Thutha wa mũcemanio wa ihinda gatagatĩ ka gĩkundi kĩa Mount Kenya Forum kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Martha Karua na ngwatanĩro ya One Kenya Alliance ĩrĩa yũmbĩtwo nĩ Musalia Mudavadi wa kĩama kĩa ANC, Kalonzo Musyoka wa Wiper, Gideon Moi wa KANU na Moses Wetangula wa Ford Kenya, atongoria ya maumĩte na ndũmĩrĩri ya kĩambĩrĩria gĩa thabarĩ ya gũthondeka ndũgũ nũmu mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. We came together to explore possibilities of working together. We belong to Kenya and none of us can do it alone. Kũringana na ngwatanĩro ya One Kenya Alliance, ũyũ nĩ mũcemanio ũgĩte na maciaro gũkĩrĩkana mĩario ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere nĩ ya kũmba ngwatanĩro ĩrĩa ĩkang'ethanĩra na mũnini wa President William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ũpresident mwaka ũkĩte. OKA and Mount Kenya Unit Forum have started a journey of moving together, and we have had a very fruitful meeting this morning and more meetings will follow. No na gũtuĩka Martha Karua augĩte arebanga gũkahũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mĩario-inĩ no kũrerĩkana nĩ aragwetwo akĩendekithio gĩturwa-inĩ kĩa mũnini wa president. Mũcemanio ũyũ ũkĩte o rĩrĩ One Kenya Alliance ĩkoretwo ĩgĩtabania kambĩini icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa ciama inya cia atongoria aya kũmakindĩra gũkahũranĩra gĩturwa gĩa president mwaka ũkĩte. Ukiangalia Kalonzo na Mudavadi na Gideon Moi na Wetana Sares Jirombo na timu ya OKA inazidi kwenda mbele, wao ndio tunawaalika wajiunge na sisi tuokoe Kenya. Raila akichamusha huku na Ruto anachamusha huku, mupatie OKA tuwamagie maji baridi ya barafu wapoe, Kenya iende mbele. Na nyinyi utusaidie tushike ushikani. We form the next government. Speaker wa bunge ya bũrũri Justin Muturi ũndũ ũmwe na gavana wa tene wa Kiambu William Kabogo nĩ gatagatĩ ka atongoria angĩ arĩa mekinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.